Kwiragwo andu aingi moraga ni kwaga umenyo na Akombori undu umwe na ene nyumba haha niho moragira. Akenya aingi aria makoragwo magikara nyumba cia gukombora ni mekoraga hatikaini ya kwinyiririo ni aria mamakomborithitie nyumba muno ni kwaga umenyo wa ihoto ciao na uria watho ugite. Ndandu ngiana nake muno the student to ringi na ringi besha ni kwa kuigana cia nyumba o ni kwa mahinda macio twagia na thina muingi muno to randu ringi na ringi ni rakunyikata nyumba ona ngahoyaga tigiti wa uthie mucii getha ngetie bia cia nyumba ona igikaga. Mathina maria makoragwo na akomboria nyumba ni maingi tondu mundu ni andikirwo acoka arugamio wira o rimwe na mwenero nyumba randirodi no arenda mbeca ciake koguo ni andu makoragwo mena thina muno. Nie ndanandikwo ndakuria nyumba ihingitwo ona indo ciakwa ngite ni undu wa kwaga mbeca cia kuriha. Kuma kuongererwo marihi ma nyumba matambite kwiguithaniria, kwaga gucokerio deposit magithama, kuhingirwo nyumba, kwaga kuhingirio maundu maria magirwo ni kuhingirio ni urio makomborithitie nyumba, maya ari maundu manini tu maria gicunje kinene kia Kenya matunganaga namo oro muthenya. Watho wa mbere wi mukombori wa nyumba ni ati landlord ni ari kuheaga right kana agakuhe mweke wa guikara nyumba yo yake ataraguthumbura. I mean warikia kuriha nyumba yetuikaga yaku ti yaku maratathi yaku kurihira. Kiwatho ikinya ria mbere rira mundu agirwo ni gukinyukia mbere ya kuingira nyumba yothe ya gukombora ni gwikiranira kirore wiguano gatagati gake na mwene nyumba, undu uria umuheaga mweke wa kumenya mawatho maria arirumagirira ihinda ria gukorwo agikara nyumba-ini iyo, na wakeri gukamwe ihinda ihuthu agithama ona gutuika gwikira kirore maratathi mundu ataramenya ni ugwati. Euphrem Murigo ni mwandiki munene wa muungano wa UTAC na uria ukoragwo urugamireirie Akombori undu umwe na ene nyumba. Mihango ya kuriha marihi ma nyumba ni undu ukoragwo ukirehe thina na guthukia wiguano ta uyu, na haha Murigo ni aratutariria na njira igwete niguo gitio gatagati ka andu ayeri giture no mwaka mukombori etikire kuriha nyumba. Hivi karibuni tena ndio tarihete tukumuikia kwa box uria wikagio ni mswali uria gwikio ni bank uria gwikio ni anybody na ndukona nyumba ingi utarihete landlord uria wikiri atia watunyire bia. Wakinya ni kuongererwo marihi ma nyumba kiwatho no mwaka mwene nyumba ambia hene notithi niguo kuhe mweke mundu utangihota kuriha marihi maya gukorwo agicaria nyumba ingi. Ciiko cia andu kuhingirwo nyumba ni kuremwo kuriha marihi ma nyumba ni undu ukoragwo kirehe thina na kiwatho mwene nyumba ndakoragwo na rutha rwa kuhinga nyumba ino. Riu ungihinga nyumba ya tenant utwarwo igoti-ini nukari uretio ngiri 20. There is 20,000 shillings angikorwo tenant ena ciana thukuru no muingiire nyumba ciana ni ikomire nja ni athire arakombora mukawa, you pay a fine of 20,000 Kenya shillings a day. Na tondu watho ni ukananetie ndeto ino ri, hihi mwene nyumba agirwo kuhuthira njira iriku niguo gukinyira mbeca ciake? Watho witikiritie mundu aga kuriha nyumba wiki ya mbere, riu ni tuge this is April, no aga kuriha April ikinya tariki 15 cia mweri wa April, landlord akandikira auctioneer marua kana agathi kwi wakiri wake akamwandikira marua akamwira tathie nyumba iria yakwa door number 5 tenant wetagwo fulani ndandihite mweri uyu ti last 10 months. Landlord ugeterere mieri 10 mieri 20 ateugage ni ndirihitwo tondu auctioneer athie kuruta indo iria cie nyumba-ini ya tenant ekwaga indo angeendia nyumba-ini iyo ihote gukuriha. Wakinya ni guthama, Akombori aingi ni mekoraga thina-ini wa kwaga gucokerio deposit undu uria matigaga magitangika na njira nene, no undu uyu no ukoragwo na kihonia kiwatho. Landlord ukimweca vire ne gukuhe mbeca kana kwiri atiriri andu akagucokeria deposit after 30 days ri tafadhali ikarira deposit yaku mwisho wa mweri wiki atia ume no ndukauga no guikarira deposit so that you consume deposit in as rent for that particular month. Ihoto cia mukombori na mwene nyumba cikoragwo ciganaine, no mundu macenjagia riria mukombori agakuriha nyumba, no na gutuika watho ni umugitirite kwa ihinda riothe gukorwo agikara nyumba-ini iyo, ona mwene nyumba nake no akoragwo na ihoto ciake kiwatho.